Thengio muno ni guthina mbere na kwirorera Inoro TV twakoro twarikia ndereti na Senator Kamau wa Murango kuma kuria county ya Kirinyaga. Riu reke tukaigithie na tukuigithia tutongoretio ni Milescope Ventures Limited. Ni kambuni ya wendia wa migunda. Studio dina Wanjiko wa Njoki ni mwarugamiriri Milescope Ventures Limited. Good morning my sister. Good morning. How are you? Kwa salama? Kabisa. Anaende mwega. Ndirashukia gatho ndirio. Kona wega. Neguo. Kana yo kirio ku wega digwite kauri. Thengio kuma ria twirigaine. Miakiria kingi. Milescope Ventures kuhana atia? Milescope kuihuirio thayo na mawega mangi mengi mendoka nigetho muthi twaririe uhoro wamo. Makiria mugutu akigwo ni mwathani tutiri uru na thayo wake. Ni wega mundu ari kugoka na mawega ri reke tumwaure. Na karu toke kwa ure riri mawega maya waturehera kuma kwa Milescope. Yes. Umothe kama ubere nene nyambe njokie ngatho muno ni undu wa ndore mukitukintane na umuthenya wa Juma area ngira hitukire tondu ni twari na mega open day ya guthikuria mwena uria wa Matu na ni ndamwitire oro ringi mugitwika akunjitika ngacokia ngatho muno ni undu wacio makinyire twari na ukuria makigura ngundu kama udi acokire na broti icio na ngikiuga ni thengio muno. Yes, na ni tondu wa uguo ri ono muthi twikite na maundu mangi maingi oro na mithenya ingi minene na maundu mangi mega tumahaririirie. Haya ni turoka hari maundu macio mega no abewire mwiroreri Milescope Ventures Limited mwikambuni muthemba una mukoragwo ko na ugitwiraga uguo ri ni njura gutwira nginya namba cianyu cia thimu namba ya mundu angihura direct kana namba ya WhatsApp na muno ri ona mundu kwenda kwirehe wa afici. Milescope Ventures mwiroreri tukoragwo tukendia ni kambuni ya migunda twendagia ngundu mwena uria wa Matu mwena wa Gitengera ona mwena uri ungi wa Marindi turio kou na makiria ma uguo ri ni tumurehagira ngundu na njira ya huthu makiria irahota kuhota kwigurira mugunda wikarite thi haria uri na thimu yaku kugerera mwena witu wa digital app iria yitagwo Milescope Ventures Limited. Ugithi mwena wa Play Store ni ukumikora kana mwena ungi wa App Store download app itagwo Milescope Ventures hau no tuguthi kuona migunda iria twinayo na nginya ugituike wa kugura ningi twi haria Westlands kama u to nginya ugure online mu nenda guthi kumenya haria wabici ino ikiri kurira githi kugura mugunda twi haria Westlands Muthithi Road he barabara he witagwo Tausi Lane barabara ine ya Tausi Lane kama uri tuhakaine na building itagwo Design Center twira mini na twi kou gorofa ya kana ningere ni mundu ni akiuraga ungikiura mundu ni akihuraga namba ya thimu oi twekugiro hau 0709 120 800 0709 120 800 kana na ukota igi nduki na uhoti wa kuhura hindio na wina mwene ungi wa data wa WhatsApp no tutume message hau namba ni 0737 900 424 0737 900 424 0737 900 424. Yes. Iyo ni namba ya Milescope Ventures Limited. Na kari utoka hari maundu maya mega. Maya Milescope aikarathi uguo na maya nego rengera andu aya. Ni maundu mariko. Ningi to hindi ciothe ugaturo thiaga kwa mundu guthi kuria. Ona we rimwe kuaga muhuko. Nego tiga guthi kwa mundu we handite taitimo. Ate ona kiduri ona mugate ona kaidadi. One mundu thiaga rugi. Guthi ithiri. One. Kana ndoka na nigagetera mukihe irio na ndacio na ngetua ndirona. Uguo niguo twikaga. Andu me mutugo ucio by the way wa timo ntugo moru muno. Wa gucera kwa mundu we handite taitimo. Oni oro uguo. Amenya ragitanya kuingire ku nigethokime we muhunu. Amakani mitugo miuru. Ni miuru. Here boy ni torokero ni mitugo miuru. Tigo kerina. Huo si ungwana. Huo si ungwana jamani. Goko gwito kwa Milescope toka kumoderia hindi ciothe. Ni twenda muno gucokeria aguri aitu ngatho na njira nene na ningi njira iria tuwe mundu akoragwo kimifatara oro muthenya. Kama uno njuke haha ngwiri atiriri wagura ri no nguhe mutukirwe mwe. No ni gukuguna kweli. Kirwe moko uri uthire kirwe mone utukomu no menye irio ni ciathira waria ni wariganirwo nini riu handu ha ugure ndiuke ngunengere kindu ugutura undirikanaga nakio kebe gucenjerie muturire gikuhuthirie wira ucoke uture undirikanite nakio miaka na miaka na ndina indo icio kabo ni indo njega no ti taito ndakurehera kama utanda ule sitaringi taito tiwe ndarehere no ndina maundu maingi muno kiheo kinene kiria mundu waneo umuthi ni andu a Milescope ugutura uturirikana riu mundu nigetha heo kiheo gikiuregire gutwira ri tondu gutindekire utwira mawega maya ni uregire ri kai mundu arendwe kiatia oi mato mauti maundu maingi no kwigwatira gaburoti mwena uria wa Matu kana mwena uria ungi wa Gitengera ona kana mwena uria wa Malindi rugamira hau twabe tuone Kitengela twabe tuone broti cia Gitengera iria turenderio ni Milescope Ventures Limited wajikwa tutaririe na kwirori ogwika nigetha uhotane kiheo giki ahithite
tondu ndona kihithe to harungu rwa desk ino tatwire uhoro wa broti ici cia kuria Gitengera broti ici kama unejugite hana ngacokera ringi twako itwanina phase 3 na twaigura phase 4 muthia twari haria breakfast mugundo uyu we haria hakuhe na KAG University thutha wa KAG University na thutha mugundo ucio hau ni hori tuhakanire na kiwanja kiria kirakwo thukuru wa KU haria KU irathie ningi kuma ubarabara-ini mugundaini ucio witu ri twi barabara-ini o ate no ucoke na mwena wa Machakos na Nairobi kana uthie na mwena wa Kajiado kana ucoke na mwena ungi wa Gitengera mugundo ucio wi barabara-ini gatagati we hau mugunda-ini ri gucoka na haria Konza City ni ndeka 20 no ririkane ku Konza niko kora ku thibitari nene muno ngeigua igi githoma ndonire ati andu acio metagwo Eastleigh Business Community mena thibitari maraka hau munene muno ukirite ungi wothe nginya taitwa na wa Kenyatta National Hospital mugunda witu we hau kuma hau mugunda-ini tuginya uthi hau thibitari-ini undu kunia ndeka 15 utakinyite ho mugunda wikarire maguta ndirauga maguta ma kwihaka o atia ndirauga maguta ma umothe wa ugura in the next meri ingi 5-6 ndukendia bei iyo tondu riria cukuru wake yuko hando higa hau kamau ni uguo hau tutikari ndungi hau tukendia 1.5 na hau ni ndirahona wega wega fiu hau hando higa kana haituka goto ni uguo bei hau ya hamba na yathi na yathithite na ningenaga tondu ndio tutoa mugundo ucio Gitengera mundu thie ngai hani wa mugundo wa nyuri ni ma mundu te kugura haha no ngutai na mbeca no mundu wa wigithia kuigithia nigetha akendia hindi ngione mbeca ha ni ho handu haria guthie kia ni size ya 50 by 100 50 by 100 50 by 100 nene ona hindi twari mugunda kwenda mugaga reke marutirwo fiti mathime makimaka tondu makwene mugunda munene no gakiria ni 50 by 100 na ginya makiria mugwena handu ginya ngihanda marigo kana urikire muhaka waku haya title deed yeho title deed o gafuroti o ti matha title tutindiraga no horo wa matha title o kaproti inati koguo wathi wona mugunda ucio kama u urenda broti na bakenda ukunegio title ya broti na bakenda uthiweke sati ya broti na bakenda natumai bei ni mzuri kabisa bei ni ya mkulima mdogo wa bei ya Kitengela uli urenda kuigithia na bei ni 450 ngiri 450 igirira tha ici ukorwo na broti Gitengera ingenda kuriha kahora ndingigutenja gwitu ri tukuaga othe ina bei ya kahora andu matihana-inie mahinya matihana-inie tondu nie iria ingiona tha ici no anga meri ni meri mau no kiri mbere fiu nginegera mau meri ri by the way menyenie kasha kutigate no nginya unegere mu mana ma 50 me hamwe ndinakwira unegere kiria kamajika no unegere nuthu mau meri njoke nguhe thiku 30 ona no njerire ga nguongerere kiumia kingi kimuiguru iyo niyo kashi ni wanyita kana no tiwe ndirakira kware moguo ri wena bei ya kahora magana matano maiko ngiri ucoke uriruta ciringi ngiri 51,000 idari ya mieri kenda ono ngicoka ukijaririe wega tutingikire manu no nginyo na 10 good ko kuretwo Gitengera ko ni Gitengera riu ri no gutwira nikio tureheire kana tweterere bado Nuratuira niki tondu raturehe kindu kingi na tondu ni ndamugwetera ri na ni ndakiamba ndaheana mugunda witu uri urakiuma ri mwiroreri wakwa umuthi uyu kumani umuthi ni wa keri reke ngura ni mweri cigana mweri 14 ginya madi ino iguka kiumia iki kingi kuma umuthi jumaine mweri 14 ginya madi ino iroka madi ni macuja madi ni macuja madi ni thiguku na ni ndirakinya hau naho mundu wothe kama ukugura mugunda na bei ya cash na bei ya cash money yes ona mundu wi hau tha icio ngikinya haria office to ya Westlands uria ngukwira nima waigira magana maku mana ma 50 the next thing ukona ni pick up yokita hau hakuja yambe kugithirie kindu tutaga washing machine andu ni mahurire nguo na moko muno moko ni mamonyo ya kuba twaji kuhurirwo nguo ni ya maituri makahuragira ruwe makanikaga demu ri na moko ri nginya makejikwa ya brush ru ni yatuke besh ni iratuma iro moko ni mathirire hinya ni gutembukire moko ri turakiuga atiriri na tondu gutire mundu fati gucokerio ngatho makiria gukuta mutumia ni undu uria turerete kama una ndirakia babitu muri asha no gifarwa kinene yuka mwena wa mutumia na undu uria turiagira mathaa muno ni kuhura kwa nguo
gutona ke tumuhe kiheo kiria maitu egutura turirikanaga nakio kindu egutura huthirite ne eguturonaga nikio wagura mugunda ucio wa 450,000 haria ugukorwo mwiroreri ni gukurehera washing machine na ndukariga ndio kana washing machine ika ukihura ki igukurehera na fura naho iguru yes good na ginya thafuni indo cia kuhuthira indo no ginyo gikurehe nigetha etagwo round ya mbere nigetha chisto kionere na ngiguthomithio kondu gikete horo wa kumihuthira ni horo wa kumihuthira we uri ndaigwa ndatukanirwo washing machine turameta operation fua mashinani na milescope fua mashinani na milescope between today na madi kimeki gituraingira madi mundu kugura na bei ya cash ndirakurehera washing machine na ndigi iguru wacio yes thank you kewaji ko tuthie matu na kwa tuone no tutaririe kurendwa atia matu na kwa matu ri turitaga ihathari ya gitengera ni amubeiria imwe no ria wa gitengera niyo imwe no wa matu aiko gitengera ni 450 ona kwa matu no 450 na mugundo na guo no 50 by 100 mugundo ucio ni munene ti 50 by 100 ni mukiru nigetha ukorwo wina handu one nigetha ukorwo wina handu haku haki hagukihanda marigo muni nda ugesha irigo ni undu wa gukirinda ciana cio ukirora shuwe haya mugundo ucio ri ku nakuo kumagirio muno tondu no ngirora ku ni kuona nyanya na cabbage ona no nicio ni nguku tisi to by the way ni cia mundu gurite mugunda gathi huku iga nguku tona yo sikite ya mugundo ucio iri iguru ugira kihingo kiuria kihana kama urite kihingo mundu angiuka guthaitike acha niki go first of all ugithie tuthia mugunda tukamba tukaya mundu na ndukakuhiriria fence tondu hota kunyita wage kuma hau geti arakiona ko utiko wagea ona fence yo ore tiko hagea autiraga mundu wai ndugakuhiriria haria tondu mongihitio nyite ukumirira hau niki tondu ginya fence yo itu ikoragwo electric neguo kihingo ni kinene kihingo kina security muthenya no tuku muthenya no tuku aya fence yo ni electric utigino kimukingihituka hau ora utie mundu ngihiti gwika atia gutonya hau koguo no ngithie ugure broti yaku uthie urime ona korwo ni ici twita cash crop cia guthie ukiendia na gukunja utikire na gya ko gikiura tondu mugundo ucio wiki wisikia mugundo ucio ri o broti kama uri tondu ngikiria mana maithori kana na mwihoko ri ni gufataraga mai o broti irugamite tap ya mai ina mai ono thia ukihituka miferethi uguo rugakere ucio ni muferethi ruga o muferethi o broti mai maroima ni na aria mathiete ku ona he andu twari nao Juma athuri mari ho athuri agitio muno mugaga ngai na ni mawanji kunduhenanagia tondu tumenyerete twoka tukaigua ti uria kuri mathire makiona o broti na mai makijani manduhenanagia o broti urahingurira mai mamumite ku twina ndoborichi igire twejete ndobori igire mwena wa kianda na rugongo hanini na hokihingo-ini ri hena mai makaje to mutikinywa maria ma ndobori yes good rugo ko twagura mature nituraheo washing machine ona kuko ni operation fua machinani kundu guothe wagura fatani ugure naki na bei ya cash wagura na bei ya cash ningakurehera washing machine yaku namba ya thimu na kuria muri namba itu ya thimu iri ungihura thaa ici mwiroreri wakwa ni 0709 120 800 0709120800 kana tutumire message mwene uri ungi wa WhatsApp na namba itu ni 0737 900 424 0737 900 424 no ririkane kama to ginyuke wabici na gwito tutindiragi na maratathi twina app ito ile ungingira hau wirorere migunda yothe ono cagure broti ucoke urihire hau na etagwo Milescope Ventures imwe no ria wa Play Store na App Store yugutukora hau neguo thank you muno ndona twaria matu ko ne tutigetie ndeto cia Malindi tondu ona Malindi Milescope Ventures Limited mwena migunda kuo ona kuo turi ona migunda na broti inywe mwena indo nyingi muno gitengera mwena indo kwaja kundu kwega Malindi mwena cio kundu kwega matu mwena cio kundu kwega tutanathie Malindi ri muhotaga ate inywe kugia na migunda prime kwega ni turathimitwo ukorwo twina muthuri witagwo general uria ukoragwo agitutongoria ni muthuri wonete gabere na akimenya uhoro wa kuigithia na migunda thaa ici tuguraga mugunda itu kama uguti mugunda ni ndinaguo thaa ici wagurirwo last year yothe iguritwo kuma 4-3 years back yes koguo migunda itu ri ndikoragwo na mohoro tondu mugunda twaguo tugika tukiiga ru tuthia tuga transfer umwe kwa umwe yes tareke mwiro rari tuona mugunda wa Milescope Ventures Limited mugunda prime muno
kuria mwena wa Malindi nigetha nake Wanjikũ tutaririe marenda atia na mwena uria wa Malindi na githaka giki ni mugunda munene witagwo githaka ni githaka by the way ni githaka ti mugunda ni kuo ku na ndogecirie ndangwira ku utikemende tondu na kuhanitie green ugo kana tiri utunihite githemba kiu saki utike na ngofu ku ne Malindi na ti Malindi handu hangi ni hatwita Magarini Dakache mudoje ndona mana nathi kamwendero ngimwatindera Monteo mona haya nona teri ni mutune ni tigo ndirakwira ona no wicirie wi muraga twara gitunguru ya kiumaga ku ne fio Utonga mutheri. Ko ni utonga mutheri wa kuna kutunihite ma. Ucoke ukuwite. Ati atetaga twetaga ke Virgin Lands mugundo uria kundu utari kwari ni utari mukuthire muno. Kundu kuuma wahanda gitunguru kana mananathi kana watermelon iraumio nayo kama ugatara icio ni mbeca na menye njiragwo ni mundu wahanda inanathi umuthi mbegu yo kumihũthĩra miaka igana miaka 5 uriagira mbegu iri imwe wathire kumukihanda no wekere kutwina mai koguo wathi wahanda inanathi yaku ithuĩ turakuhe mai na makiria mau tiga ukuhe mai ithuĩ ni ithuĩ tukoragwo tugi supply community ya hau Magarini na mai yani community ngima ni ithuĩ twamaheire mai tondu wa demu itu ire kundu kuri ku marutaga mai ku mugondo uyu kama uri twena icunjĩ cia 50 by 100 na oroho ri andu ingi ni media muno kugura uhoro wa kugura na ika twena ika 4 twendia ika 4 ci hamwe ika 4 ri ungienda kugura ci hamwe mwiro ni 1.25 ika cigana 4 ciothe hamwe tibroti 4 ciothe ni 1.25 okay kibroko kimwe kia eka 4 na ciringi milioni 1 na ngiri 250 na no mukondo kuhota ukinyia mbeca icio wika no wina gatutu wina group yaku tarure kama mukoragwo na thuri aria nyona mugitembea nao mugi atirire ketute turi andu anana tugure mugundo riku ndio twitikiragia nyitane muri andu ana andu anana andu 16 kinyandagia andu 32 rutaitwe kwandikwo mwanyitana andu aingi uguo ure no na ru eka isinya reke tuge mwagana muri andu igana ana tukigo mundu eka yake eka yaku ndio kimaina taito yako niguo indikandikwo handu kama Wed Freds taja bei sasa bei iko namna gani ya Malindi bei ya eka isinya ni 1.25 million haya na mundu kwenda uthi kugura 50 by 100 broti yake rete utakintania na mundu ri nditi mbeca nyingi ni ngirigana rimwe ria 49 ugera na broti yaku ugera na uikaro ugera handu ngirerera andu aku kahora igana rimwe ya 49 149,000 yes Malindi ateitura riretwo etagwo Magarini Dakacha thukuru ria tung'ethanire ri ni Mekatilili wa Menza Primary School wana kiigwa cukuru wi hau ri no kugethi utasi na cukuru mutito-ini ngori atiri kugani hau ni guko uri andu itumekuo turi aingereke gwire nyumba nene ekuo maumana na thiorona ri mana nathi magurona ri ona mwene omwe tagwo Wanjikũ uri ongi agetwo Waitherero no mwathani mwihokeku neguo tuthia kuria tuigwa hena opportunity tugatwara mbeca ku twendaga handu ha kuigithia na ni wega uguo twaheirwo hakiri icio tugacokia ngatho Mũgĩkũyũ nĩ arĩkĩo twĩ ndũgũ mũno nake etumaga ma Mũgĩkũyũ rathimwo mũno wĩkĩo na nĩ wĩtũmaga ni mwana mwĩtũmi by the way na ndangĩhũta ka mũndũ akĩhũta Mũgĩkũyũ ri ni mũthinikĩrĩrie mwisho biũ no ha gwĩtũma naho tukoragwo twĩ mbere biũ rĩu guoko nakuo kwĩna macini ona kuo kũu ri guothe ndĩraheana macini na by the way andũ maoka tondũ ndĩna mega site visit no na Mashujaa Day ithuĩ tũgathiĩ gũtwara tũramĩta Mashujaa investors nona Mashujaa investors yani ni investors arĩa Mashujaa arĩa mahotete atĩa kũigithia na ithuĩ mothe ni takamau mothe wa Mashujaa ndĩna kĩndũ ndĩnakĩo mũgũnda no mundu uri ugakiona ni uri ugeka atia ugoka mugunda uri ugoka aya Wanjikũ ena kindu rutiga washing machine ndina kindu kingi na uri ukona kindu kiu mugunda akorwo mugunda mena Wanjikũ nigetha wone kindu kiu na wiki atia utuike wa kwinyitira nawe uhane atina kindu mundu akwenyitira ni kindu kwenyitira gwito tutigwitaga utheri asa ndingigwita utheri muri atana muno ni kirathimo kia mwathe tugacokia ngatho na general mwega ukoragwa kija Wanjikũ renda atekena haya oya good yes haya thengio riu machine riu nani ni gutha ni guthirwe guthirwe asha
ona gutikiro tugothira ndakwira ni ciringi yaku igagwikia haria mbere yes good. Kindu tugotha ri no kaundu ngo kangwete kime tonto akona kime kiria kingi he andu ndenda gutwara andu no kuni kutha twekate kuni gutha tugotha na ni handu hega fiu henderia mugatua kwendia migunda kundu kungiri wona mwarikia guku ri ukajira nigetha riri tuone kana no tucenjie hindi iyo tukahe andu ng'ombe iria na tunaweka by the horo wa andu wa ng'ombe iria kama uri dina farmers expo Milescope nigite mashinani tukaji kuintera ginya arimi aitu no ni gukimwira horo ucio hendu tugacemania na inywe andu akiambu no mundu enda kumenya ahurire thimu office ukendenda kwari na Wanjiko yondu ndeigwa gwetai uhoro wigi arimi uhurire nitukwaria nawe 0709 120 800 0709 120 ni namba ya thimu iri ungihura igire oro riu kana mwenero wa WhatsApp utondekere message ko na namba ni 0737 900 424 0737 900 424 thank you Wanjiko Ajoki wa Milescope Ventures Limited app erutaga wira atia pule rugu gutariria atia tariria uri tariria haya kama wina thimu yaku ya smartphone thimu yo ri macho tatu he kindu twitaga app inyiteirwo ni app ni cicio ite thimu-ini iyo na app tire yo kire na cio ri he kindu ta WhatsApp twikagira Instagram uthiaga kure mwene ure wa Play Store ugekira ritwa Instagram kana WhatsApp ru uguo no guo kwa thimu uthi mwene ure wa Play Store wekire kiugo Milescope ona utanathi haraihu wikagira miles ikarehe hau wekira mile ikarehe ukoya ru hau uka install ko install nigu ndukindeithie ni gwikira ni tuamenya ko install ne ko install ukametekera wa install ri ru no kuhingura ukekira ritwa riaku ID number yaku ikuria maundu maiganona ru kumaga utwara kuria mwene ria wa brot yani wena app iyo ri wina mugunda moko na wina na wagura hau ikurehagira offer letter hau ona gusaina digitally gusaina uguo na guoko gwaku digitally ugie offer letter ugie sales agreement ona receipt ciaku watuma nita ya M-Pesa uratuma icokete ciothe uri cikoraga good he mundu ratwira Kamau good morning my son geithiria Wanjiko ucio ni horo wa ma ithuĩ mweri nya mweri wa 10 mwaka utore ni twana title deeds 8 yes uyu atuma message ari kuria thika ngoigwa na arauga Jehova Ngai wa muoyo amurathime ni ndamenya no sure ni mwamunaire kire 8 ni mamjue ni mutumia bwana Robinson Jue tagwo mbere Jue ni mutumia murata twamunegeire title 8 ni aragicoka mwene uri ungi nigende hare mwena wa Gitengera yes habari mau title 8 hamwe na tiwe wa mbere hena mutumia ungi wetagwo Lydia na muthio ungi wetagwo Julius na ningi muno nginya mwene uri wa diaspora Miss Mwai mahurite migunda uku na ithuĩ makoya broti makiria ma 4 tondu riri ukikora broti mwakinengerwo karatathi ri within 1 week ithe ndugicoka woeka biashara njega kama uri mundu ni aco wanenderio nyanya njega ri coka thoko yo gathi kuga ki nyanya roho yes na kama by the dinagweta uguo nduga Mashujaa Day Investors Day dina ginya bathi ichi igiri dina bathi igiri yes CMT cieteire mundu uretwo Mashujaa Investor ndigũkũrĩhia kĩndũ onake no ndĩrenda mũndũ ũrĩa wĩna kĩoneki gĩa gũthiĩ gwĩka atĩa kũigithia mũndũ ũrathiĩ kũgũra ndĩna bathi ici igĩrĩ ũhũre thimũ oro rĩu mũno ũrĩa wa wabici nĩ mekuoya tuthie twauta na hekio ndatindagirio kama uhoro wa Maridi Maridi nturathie o ciumia after 2 weeks ndina bathi igiri cia gwakwa cia kambuni o after ciumia igiri tugathie Maridi o after ciumia igiri tugatwara andu Maridi taturirikania Mashujaa ino igakorwo ku Mashujaa tugathie mwene uria wa Matu yes tugathie mwene wa Matu no kuo tugucoka tuthie turikiririe ku na tumaga thaa 3 no uria uko kihurite thimu tugabanga na tuguthiwika ate tondu tutira mundu oke wabici uko withika rudi tukoyaga hau toka tukuoyaga neguo namba cia thimu turirikani ringi na wabici kuria muri tondu he muroreri ungekorwo ni hindi ahingurira TV yake ararigwo niki kirariririo turariririo horo wa migunda uigithia umemerekia murihire ni Milescope Ventures Limited no yo tagwo Wanjiko Ajoki na njire yo kama ureke gwire no atume wecirie umire matu-ini wagwa no wega tugekenaga
Ndio na ngero haha. Asante. Mwereri na baita ya thimu ire ungihura thaa ici nigetha tukorwo tugicirira uhoro waku guthi kwigwatira ngundu na guthie Mashujaa Investors muthi wa Monday Mashujaa Day na mbere ungihura ni 0709 120 800 0709 120 800 kana ugithi mwene urogi wa WhatsApp utwandikire message ko na namba itu ni 0737 900 424. Good. Muri hagia beca cigana gutwara mundu matu. Tutire hagia kindu tondu waneta mundu mutware handu ri ndukana murihie mwetwo ni waku agwitika ri mutware kiure kiurio ni MC Gacuhe between na kijira ngugeithie ni ndagithika akonda kumenya kana kuri hagio nigetha akiharirie tigiti asa wakiri hanikina ndai weta sherehe yako akwa ni wana mundu etana sherehe yako kwa kwati na uke na nyama yaku ungetwa sherehe uthiaga utarite no utanyuite utanyuite no gakuo wakinya ri ndiga kwa kila kitu na muririkane Mashujaa Day na kido mundu ukinya mugunda tukonana nawe hindi yo tucokerere ri guothe kahora utwanjirie na Gitengera ututware Matu turigie na Malindi guothe kahora ni kwenda handu kwandika nigetha ndukariganirwo ni mutaratara ucio gitucokerere wega broti haria iri igana atia na ni mbeca cigana Mwira itukureheire broti mwonoria wa Gitengera mugunda muthaka uria wikaite gatagati-ini wa kiwanja gia KU University na makiria mahau kuma mugunda-ini ucio gucokana mwirira wa Kwanza City ni dakika 20 na kuma hau no uthii na Machakos ucoke na mwena wa Kajiado kana ugicoke na mwena ungi wa Gitengera twati na gicunjio cia 50 by 100 na ni 50 by 100 nene ni amuginya enaga space kagi ugihanda muhaka waku mugunda ucio twakwenda na shigi 450 450,000 shillings na toginya unegere shiri ciothe kamajika na unegere nuthia mbeca icio nayo nuthu ukoro ukiriha na thiku 30 kana waina bei ya kahora na ni 510 oroho no ria shiringi 51 o mweri kwa idaria mieri kenda deposit ya 510 ni shiringi 51 ukariha na idaria mieri ikenda tugathi mwene onge wa Matu mugunda gitu we haria wahituka Matu Modern Hospital o haria kondini ya Kivandini Masinga Highway twi hau Ramine umagara mini ugatonya mugunda kihingo-ini gitu tugatinagia na kwicunjio cia 50 by 100 nayo bei no ire ya Gitengera ni amuni ihatha ria kuo ni 450 cash ya thiku 30 no urihe nuthu kana uri icungi nacio kuriha na thiku 30 kana waina bei ya installment ya 510 tugathi mwene onge naguo wa Gicua-ini tukathi mwene wa Malindi twina mugunda haria tungethania na cukuru wa Mekatilili wa Menza Primary School tugatina gicunjio cia 50 by 100 na ni ngirigana rimwe ria 49 kana no ukie ika blocks na twenda ikuma ikainya na ni 1.25 ririkana wagura mugunda ini kuma Matu kana Gitengera kana mwene onge wa Malindi wagura cash wajiko na timu yake igukurehera washing machine haria uri operation fuwa mashinani na Milescope yes 0709 120 800 iyo niyo namba iri kuhura kana mwene onge wa WhatsApp utume message na bani 0737 900 424 900 kana tukore haria wafishi haria Muthithi Tausi Lane gorofa itwetagwo Design Center te gorofa ya kana na kugwethe watu tariri uhoro wakuo Matu Malindi na Kitengela kuna maisha kuna life na nikio tungethanire na mashukuru tutingethanire na game packs kogo kuna andu mundu gukora ndugwikora wika kundu hendu hena shukuru wa ciana wa primary ri no nginya ciari makorwo mari hakuhi ndungitwara mwana mutito-ini koguo ni hau hakuhi na ngari mundu wetereire gukona tubeca twake Dithemba mundu wetereire kuona tubeca twake mweri uyu ungi mundu wetereire kuona tubeca twake muthenya wa Friday ya weekend ino ukumwira atia itanya ria na kira kwaga ugikorwa we na itanya ukirite mundu tareci yondu angika wewe na twaku kwaja weekend ino na ndamenya weekend ni ndaihu Kamau ya mbereria Friday ma irarikirira maji Kamau bypass tigana nayo tigana na bypass tuthie Malindi tuthie tu Malindi ona reke tugathie Matu to niho haku tugathie Matu ndugathie ona ku ugioka Matu ri uje nenda kugerera bypass dige kunuha ona ni mwene no ngutware no twambe twike atia tiri mbere ni ndatigana na bypass waje tigana na bypass kama uma guti andu gukururia ni twithia Matu ri ke tuthiage Matu Matu ne kwega by the titheru tauni ogithe tinene biu ndakege ona ndonire ati Matu is the second fastest developing town ni town ile ukite kulite na ihenya muno thini wa Machakos County good ni kure security mko megunda ino turia ni mwirigete ithu twirigite gutire mugunda witu ona umwe utari na electric fence utwa mbere utari na kihingo utari na mai
otari na thitima otari ginya wifi ndina wifi mugunda gwakwa tondu ni ngoragwo na andu ingi muno a diaspora moka kuona mugunda menda kuhurira mundu wa virtual site visit tuno nginya kurwo wina wifi mugunda nigetha mundu akaheo ki password akahota kuhurira mundu wake kuria mwene ule wa UK aya makiria mogwo twina security ni ati gate iyo ri ena mundu miroraga na ti mundu wa muthako mundu githi kurehe itheru hena mundu oraga utuko na hena mundu wa muthenya neguo yes 07 0709 120 800 0709 120 800 hura thaici ni kintu thimu ni andu akwa mekura mwene uria wa wafishikana mwene uria wa WhatsApp 0737 900 424 0737 900 424 negi muno wajiko gethia soso na gethia aria murutaga na wira kwa Milescope Ventures Limited Berene nyatha geithie general ari mwene uria wa UK ni atwete itu ingi kiume gikira hitukire mwene ucio wa UK geithiria muno andu mwene ucio wa UK general mere wa jiko ni amageithia njoke thi mwene uria wa thika kiganja coco itu na guka witu na menya muri hau kiroko ni ndimori kunywa cai amukira ingithi ciakwa na mugeithiria tata mari mwene ucio na timu yakwa mwene uria wa Westlands hara wafishi asalimikeni sana munafanya kazi safi no nyambe geithi muthuri hete gitio muno witagwo bwana Jeremiah Kimani ndamenya baba ituri hau wiro ile TV ni gukwite ni gukugeithia amukira geithi ciakwa no geithirie maitu neguo thengio muno wa jiko ni ngucoka guku hwaini mwiroreri ni ndu wa mohoro ma inoro hwaini na inoro tha ithatu tukwambiriria na Njoroge wa Githinji bakuguthuka handu ndamunyitirira ni twamana mweshimwa Kamau wa Murago seneta wa Kirinyaga na twarigiriria na Wanjiku wa Njoki iyo iri tafarira ayo muthi ya inoro rucine tafarira yake muri niyo iracokereria asante sana tita goko kumago thank you asante